This is our desk. So they broke into this room, they vandalized the cabinets, and some laptops were taken, some documents were also taken. Wameanza nini? Wameanza presa. Chama, Eh, sasa tuko tayari. sasa Waĩ gũgĩthiĩ gũkĩa ũmũthĩ gũkũ headquarter-inĩ citũ cia kĩama gĩa TSP nĩ kũrokire mĩkora ĩrĩa ĩraiyire indo cia bata mũno cia kĩama gitũ gĩa TSP. Marakua makompiuta, marakua documents cia bata, nginya ona mũhũri ũrĩa wĩtagwo seal ũrĩa ũkoragwo nĩguo wa bata mũno thĩinĩ wa kambuni o yothe kana kĩama o gĩothe, na marakua indo ingĩ cia mamirioni ma mbeca valued at around 3 million Kenya shillings. Na nĩ tũhũrĩire borithi riboti capital na moka mĩtũkĩ na nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Statement nĩ ciandĩkĩtwo na nĩ mambĩrĩirie gwethana nĩ kĩĩ kĩratũmire andũ acio moke obici citũ. No nĩ tũreyũria ciũria nyingĩ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, no gũkorwo hihi tũrahũrwo gĩsiasa, no gũkorwo hihi tũrahũrwo nĩgetha kĩama gĩa TSP kĩgũagũe kana kĩhũthahũthe mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte ya kũkĩgacĩrithia. Tũtikwenda gwĩciria ũguo, no arĩa mareka ũguo no twende kũmamenyithia atĩ no makue kompiuta citũ, no matingĩkua mĩtaratara kana meciria maitũ.